Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni mwaria maundu maingi muno megie uhoro wa ũteti wina mundu gwitoka mwaka ngethe rumwe na Boni reke tuingire maundu-ini ma mĩciĩ itu tondu muthenya wa Jumatatu ngwira tukao tuigite kando nigetha turore maundu maria marahanika kuria mĩciĩ-inĩ itu tukira maundu ma mĩciĩ ciana ni hingite thukuru ciana cie muciĩ rimwe ciana cihingaga aciari makaiga mũrigo ni woka muciĩ ucio ti mũrigo ucio ni wira uhetwo ni Ngai wa kurera mwana na nitukurania tukũmenyerera ciana citu atia hĩndĩ ĩno ciĩ rũtha ciana citu ni ciana citu na wira umwe athathani guciciara ni gucirera na ureri ni party imwe ya wikarania na ciana icio ndike twina mũtaarani thiini wa studio gwitwo Pastor Joseph Kinyanjui nigetha ageri gututaithia tuwikarania na tukumenyerera ciana citu atia hiria ukirire wathie wira mwana waku mutigire nau mwana waku niki areka mwana waku arerorera ki mwana waku atindaga nau mwana waku aragia nau mwana waku ni agutheragira ngoro agakwira kaundu gakimugia macio ni mamwe ma maundu maria hihi tukwenda kwaraniria nawe muthenya wa umuthi korona kiuria kana woni ndumira namba itu SMS ku thiini wa studio 22488 tukirora kumenyerera ciana citu hindi ino ciri rutha. Pastor Kinyanjui, good morning. Good morning Mr. Njoroge. Kuhana atia kumira twirigaine? Kwina thayo muingi. Yes. Tukoretwo twikuo. Muthenya wa ira turari handu kuria kino turari na kiungano gia ni kuri andu aria mahandire makanitha tene. Aha. Tumetaga church fathers. Yes. Riu ira turari na igongona ria kuma appreciate na ndiramera ni nguka guku. Very good. Maranjira ndoka ngugeithie muno. Wira wa Ngai no nginya urutwo. Wira wa Ngai no nginya urutike. Na gucio na kurora ciana no wira wa Ngai munene muno. Tondu tari tukiaria uhoro wa church fathers ri. Ndo ithuĩ turama celebrate with their sons. Ithuĩ akiona riu ni kurera. Ukarera ugakinyia kiwango fulani nigetha magu celebrate. Nayo noyo understanding ya muciari na ciana kirio kurera nikio gigakurora muthenya uria ugakorwo utekuona haraihu ona we no kurerwo warerirwo ona ni no kurerwo ndarerirwo so am I. Yes ithuothe no kurerwo by mundu othe aria ahana ni kurerwo arerirwo kana arerirwo ni muciari muciari kana the society ni kurerwo ona mugikuyu igaga atiriri njuguma njega ri yumaga ikuriro na gikuyu kiu kingi gikoiga yumaga ikuriro haria muti ucio wayo watuikana kana haria yakurira mundu ucio uria moigaga ni atiriri njuguma njega ri kuma o kiambiriria ri hemite ikuragio ya gugathondeka kindu njuguma uria yukage gipronagwo riu ningi mundu uria woka kumitema kumikura tondu muti no ukorwo wi mwega no kiaunanie riu mukuri ri no kinya akure wega nigetha kiria giki intended ni muti ucio kiume uguo ni ikuriro na ikuriro koguo no ngenda kuga atiriri hena mukuria na mukuri that's the vanyita kuhana atia lakini ruciana ciana ni irahingire cie mucie na kaingĩ rimwe unigwa ciana maciari mona ciana cioka mucie makagĩa na wagagu why is it that so aciari rimwe ni matuikaga surprised ciana ni cioka ono kaigua tukiuga atiriri kai makihinga ona ihenya atia mbeca citu no ciagithira no ungirora muno ti mbeca tondu ni twakirihite kiria kiroka ni ta inconvenience riu ciana ni twacokerio riu tuoka twike atia nao na program citu citira factate ciana ni iroka tondu ringi turabangite time itu ta tutari na ciana na iyo ni breach imwe iria aciari makoragwo nayo ati tubangaga ta twarerire twaneana ciana cukuru tuonaga ciana ta matweherera na ni twarikio reri ona tukaingira thiini wa mutaratara ungi tondu tutimabangire ri moka ni ta kuraririra mararagirira gwitu magathi gwa cucu kana magathi kwa aunti kana magoka marorete youth camps kana magoka maroretio holiday no tiwe wi nao nduramabangire uguo aciari ni matuikaga surprise tondu matibangeire ciana ciao matifactate ati ona ndarorete school calendar cia mwana wakwa ndamuneana cukuru mid term ndirona educated wale newsletter ini na kana kuhinga makahinga rina riu nikio aciari me surprised. The other thing agikorwo dry expect yodo it means do era prepare ni yodo wodo cio uguo nduharirikite gukorwo na your daughters kana your sons thiini wa wira kuria urutaga kana uria ugu spend time nake
Uguo you are surprised. Tareke tondu raigua mundu akiuga atiri ngai riu ni moka tukurora nako. Yes. No agweta kiugo kimwe thukuru ni ciahotire gwibanga na kanitha ni ciahotire gwibanga. Yes. Sikiria raizi hena gap. No tareke tondu tweheretie role ya kanitha na shukuru ri. What is the role of a parent? The role of a parent very critical. Number 1, muciari ni arabatara kumenya atiriri shukuru na kanitha. Shukuru iheanaga the formal knowledge. Meke history, biology, math, githomo kia ifuku. Yes. Na gutire mwarimu wina time ya kunacha mwana waku agatuika mutumia wao kana agakorwo citizen yohana atia. Mwarimu wina business kana mwana uyu ni aga perform subject iria amuroraga thiini wayo. Pastor na arutani a kanitha mena business ya gugakinyia ciana kwi Jesu. Uguo maradira na the spiritual aspect of your son or your daughter. Muciari laini yake ni ya kuhaririria mwana uyu githomo kiria ukuheo, kihujio kiria ukuheo giga practicewo ni platform iriko. Mwana uria muthomu, mwana uria muhonoku agatuika muthuri ohana atia. Muciari niwe uraofa morality standards. Niwe urera mwana wake discipline ikoragwe ihana o. Responsibility ya gukira ukahata, gukira ukara gitanda, gukira ukamba kugeithia andu aria me nyumba, kuga sorry, kuga dekerani ndahitia, maundu maya mothe muciari niwe uranacha mwana into a man of the society, a woman in the society. Kiria gatuika muthomu na muhonoku ni kiria muciari amwarire. Ground ya go practice uhonokio kana githomo professionals ni muciari responsibility yake. Haya, hena mwana wira ri boarding kana koragwo boarding. Yes. He mwana winukaga o muthenya. Yes. Hena tofauti ya hindi ya mahinga thukuru. Tondu aganita inukaga o muthenya. Koguo no hakorwo ingi hena ka routine. No uyu ukoragwo boarding hena mieri ta iri gwetara inuka mucii. Yeah. Icio ni thi igiri stiganite. Umenye uyu wa day school muciari wake ni amumonitaga o muthenya na ni akoragwo na input, akamwira na ni wacererwo uma ku mathaa maya, agacoka akamwira na niki weekend utarahura nguo ni ubangite tondu ndirona ukinjitia thabuni kana tondu ni kurathiagwo kanitha-ini kana kundu kuna. Muciari na mwarimu they are sharing thiini wa ku develop mwana uyu. Na kinya mwarimu no akinyire muciari na muciari no akinyire mwarimu tondu day school it means that kinya contact hakuhi muno. Uguo hena monitoring irathie na mbere. No mwana wi thiini wa boarding school ndui wi muciari uramukira mwana mugeni at the end of the closing date tondu aturaga cukuru na mwarimu na arutwo aria angi na andu aria angi ma invited to ma interact na muturire wake thiini wa cukuru, maybe ni staff kana ni andu aria marakiofaga taru marari na music festivals rathiaga na mbere. Uguo ni mara na scout community icio. Mwana waku agiuka ri aroka mundu toino. Uguo wi muciari no muhaka wabe umenye mwana waku ni different uria wa mutwarire tiguo uramwamukira. So much has gone on. Ugwikatia nigetha umenye mwana waku mieri iwe 3 what happened. Ni kuga no kinya ukorwo wi deliberate enough, intentional. Kuga ati no woe off wira-ini ti ya maundu maingi, no ni uroria off ino wabe uikare na mwariguo. You can have a drive with your daughter or your son. Ukienda guthii ukimenyaga atiriri, by the way, how have been things. Kana muthenya ri gwaku muciiri, you can even prepare dinner. Muke prepare nake nigetha umuria atiriri, how was it in school, what were the experiences, ni aratari kweru ugite nao. Haya, nitoke ru maundu mareru basics. Rutaru mundu mwana muci guthomithia mwana uhoro wa riri gukorwo na kindu gitagwo situational awareness. Yes. Na kumenya maundu maria murigiceirie na gukorwo safe tondu gitinda nake ndukimukia muhuko. Kumenya mwana taru njigwa twana tumutirwo kage gatikageithie stranger, gatikarie na stranger, gatikahoyo teithio strangers. How do we inculcate some of these things gatikahutio ni mundu na kuufara? Tarucia na sisimu hĩndĩ cio kacimu ciiri twagire gwaikiria tubuthita tuuri na hĩndĩ iriku kana kaigana atia. Yes. Mundu high school ni hinya muno kumwira maundu mamwe. Yes. Yeah.
mwana wothe kuma 2 years ni aranaga maundu ni ready to learn kuma miaka iri turoiga mwana ni araruga ni ukumwira atiriri na ndukahutie kindu kina na ndukarie kindu kina wambiriria go progress athia kinyie miaka 5 guthie na rugongo mwana thiini cognitively ni aralan ona thiku ici maratwarwo cukuru as early as 3 years no kona mwana ucio kinya ni a pick language ni a pick maundu maingi uguo aciari tutibatie kuigino kana mwana witu ni aratauka muciari abatie gukorwo intentional na maita maingiri ciana citu itilanaga no ria tugaga ciana citu ilanaga no ria twikaga ciana citu ni ituroraga uguo ikona andu aria oraria nao ri program iria urerorera ri conversation yaku nao ri kinya we serious mwana ni amenyaga we serious na riria utaramanisha ni amenyaga nduramanisha uguo muciari ni arakorwo ni arabatara gukorwo agikira the precautions na cautions ciothe akera mwana wake atiriri na wona ndoima nyumba eno ri mutikae kurehe ageni nyumba eno na ukaheana gitumi to watho ukawe explain ati andu aria mungire guku nyumba ino you don't know who they are riu ningi ukiria indo iria ciena kuu njari you are not sure na ni wega ciari guikaragia ciana the makamera the dangers iria cingiumana na kuria kindu tamenyete niki na riu ningi no wega ningi muciari kumera atiriri ungicera na mwana kioyo na muiretu uyu na ng'ania ri kwi mitugo magi ko introduce kurio na kuri andu magi kuiguira uiru muturire uri uraikara uguo ti mundu wothe uraguthekia murataguo ikaria mwana waku thi umwire uwacera na mwana kewe miaka ino for example acio makire high school ni wega gutuika cararuko ukamuigira uhoro ha ukamwira wona wathi ukome na ng'ania the consequences ni ati ungigea nda watuika muciari tene githomo giaku ni kia affectwo ona esteem yaku na ugutura na consequences cia ukorwo na mwana haya kini kio kegmono haya hena riri hena mathina ma muci taru he mwana uragirirwo thukuru ni one of the parents aratwarwo kungi gukira kuria kwa atwaragwo tondu ringi baba na mamu ni mahitanirie how do we tukumenyerera emotions cia ciana atia hindi ria hagia na ngurania muthuri na mutumia tuge mwana thoma boarding tene ri ndakigira gwa gagitwarwo kwao muci kuria makimenyete wikara na baba na mamu ao riu baba na mamu ni marahitanirie mwana thukuru riu hindi ya kuhingwo thukuru ri marathire maragirwo kana arakigirwo no handu hatwarwo kwao ri aratwarirwo kundu kungi how do you muguteithia mwana go process that emotions guthiaga atia kana he tukumenyerera emotions cia mwana atia ta muciari ri ni wega kwaga gutua mwana victim of the circumstance na aciari ingi twithuraga at the expense ya mwana riu nie ngethura ngoiga atiriri ni tondu ni twahitania na twarakarania ri it doesn't matter tutiraikaraania nawe ringi guku no horo witu ni wathira I wish and I would pray korwo no tukorwo twi humble enough tuge atiriri nima ni ndathura Kinyanjui nake mutumia wakwa athura we cianari tondu o ti parties aria matuma tuhitanie ri no tutingihota ku disconnect nao ri ni tufatie tutanerana wecoka kwanyu na ni ndathie ndakombora kanyumba handu fulani twambe twirane atiriri mwana tukuma handu atia korwo no twitikire gukuhorahoria kimwaki na emotions nigetha twirane atiriri mwana ni turamugira tukamugira turi ithueri cukuru uria tumugiraga na mwana kari arrangement ciake cia kunyona na cia gukuona ciukorwo cihana atia the ideal state tufati tuikaranie mwana ndakagie na distortion yoyothe ati okia tukore tutire hamwe no ru tondu situation ni yo kari how do we handle it aciari mundurume muciari baba ni atige kuigino ni ageire mwana muciari mami ni atige kuigino ni ageire mwana ni tuikare thi akoro no tuhote ku explain na mwana turi ithueri tuke tumwire mami umekuja na tondu ni wokari ni kwari tuhire na turamba turaheana space nigetha twambe tuhone no ni ndiho ni undu waku na ni ndiho ni undu waku for now
turenda uikare kwa auntie wabe onawe otuhe space iriko. There will be suffering. Ndungehota kumetua perfect. Dege perfect ka no, at least you've put some mitigation levels. Ate mwana uyu shock area ekugea nayo ndikomu crash kinya mathomo-ini. Tondu menye uria egukora ciana citu maflowaga na ithuĩ nĩ moĩ nĩ tũmendete na nĩ matwendete mangĩenda tũikaranie baba na mami mwana ũcio atuĩkaga traumatized. Ũguo nacoka cukuru amakaga atĩrĩrĩ nĩ ngakora mami e muoyo nĩ ngakora baba e muoyo because situation ĩrĩa atigire rĩ rĩu kinya performance ya mwana akagĩa na thĩna akaga gũkorwo competent enough ta mwana ũrĩa ũngĩ. Ũguo mũciari akorwo nĩ ũrakĩa mwana waku agatuĩka ũ ũtũgĩkinya levels cia kuga I choose me nake fafo ige I choose me at whose expense mwana uyu ndathurire ukotuike ithe we niwe wathurire gutuika ithe. Ha niguo ndakuria tiriri taru haha muciari ciora ukioya mwana thukuru ni ukumwira ukwamba assess a state umenye atiriri ukimuoya wa mutwara ku ni ukumwira kuri uramutwara riu ukimuoya ri how do wa bikiria ndona kiorio ndahigwa atiriri hau nani ndakioria ni kwira mekoroma we ukiuma muciiri tondu ndireciria cukuru ndirahingwo rucio mwatigana umuthi no korwo muratiganite a month ago uguo ni uwi ni ukagira mwana if you care na tufati go prioritize ciana citu tondu ciana citu Mr. Njoroge indo ici ingi ciothe no tugure nduka-ini iratu njega ona githomo ona holiday no tugure nduka-ini no ndungigura mwana gutiri mundu thiaga akagura mwana mwana ni kindu wageire ukiheo ni Ngai na niwe orerete na thutha wa miakari mwana niwe ugatuika legacy yaku. Uguo ni urabatara kwiyuria atiri nima ni twatigana undu uyu tonie tudike hiko-ini giki ndina mwana ngamwira atia. Uguo ugithi cukuru ri he maundu meri ugika undu wa mbere angikorwo ni assess situation ni ukamenya ni ukuhota gutariria mwana waku na ni ukuhota kumutwara gwithe ni mwaraniirie na ithe kinya he handu muracamania nigetha mu disclose. Angikorwo ni impossible you go for the second option. Option ni gukorwo na a counselor or a psychologist mundu uku disclosera mwana waku ina mana mwana uyu ndekugea na trauma tondu wa murehera mundu uko handle delivery ya information which is shocking and destructive. Mwana waku wa murehera a professional ukota kumwira atiriri suppose your mom matire na fafa wanyu ri what would you think in the imagination you ramurehe ukahora now the professionals know uria afati ko deliver message yo. Uguo muciari ne afati ukorwo akiuga ona ni go spend because I care ndajarie mundu ngihota kwira mwana wakwa kana hihi shosho wao kana anko kana auntie ando mangihota ona we mwenyewe ni ufati guthie mbere o introduce auntie umwire I have my daughter na my daughter ni endete ithe muno na ithe ni arorire tutiramuigua ni athire na riu niiri ni nie ndi mucii oka kore ithe na iritu twana twaturi twetete ithe muno ri uguikara atia ndenda we mayanko ndenda kurehe mwana wakwa kwanyu ndenda ndamuruta cukuru yambe ndimugerie kwanyu na ndimutige inyui ni nyu mukamwira ngimwira ndi bise ya beti ati ngumwira second week ri mugakorwo ni mwamwirire uguo ni wahaririirie mechanism ya gutuma mwariguo kana your son ndakage na kiundu gya kumu traumatize o rimwe. Haya kwena riri horo tukamenyagirira ciana citu yes. Hena kindu kitureta painful kana loss going through a loss wakora ngi mwana ri murata wake ri kana mundu arendete muno wa itura kana mundu wako ni akuire no ru aramenyiria hinga thukuru kora mwana daroya ati gwikindu takio kihapenite oka kaiga atirenda guthi gwa coco akero coco ni akuire na ni athikirwo kana guka no tutiwe relationship yao yari how tight how do you ukumenyerera ngoro ya mwana ate tondu tureginya kumenyerera ciana tucokete kumenyerera ciana kana gatika hutio gatina imaja gatina aria na thimu no he maundu mao mageragira na magerago mara mwana go process ucio ni undu umwe uneglectagwo muno tutitiritaga ciana tari emotional beings tari andu maiguaga magicakaya na magi lose na magikorwo makiurirwo ni mundu mendete. Sometimes we don't know that children love people na mwana ni akoragwe na wendo very genuine na ni akoragwe emotionally connected to people in a relationship. Uguo muciari ni afatie kumenya ati riria kwagea na loss
ona ithuĩ tũkĩiguaga loss atĩ ũyũ ararĩ mami nĩ anjĩkĩire ona ndĩmũciarĩte kana kwĩna cause implications cia maũndũ maya na marĩa mangĩ. Mwana at the level yake onake nĩ aiguaga loss na nĩ abatiĩ kũheo time ya grief nĩgetha a disconnect agĩe na closure ya atĩ ũndũ ũyũ nĩ wekĩkire. Ũguo mũciari angĩkorwo mũciari kana mũndũ wa family mwana arĩ connected nake nĩ akua rĩrĩa ciana ireka igerio depending on the situation ya ihinda rĩu, kana mwana boarding school na boarding school nĩ kũrĩ school ingĩ very strict matetĩkagĩria ciana ithiĩ mathiko ma cũcũ maragia ũhoro wa nuclear family na nĩ wagĩcainire handũ no gĩgĩtĩkĩra maũndũ macio. Nĩ kũrabatara mũciari akorwo wa mbere ambe a understand mwana nĩ agrievaga na nĩ amonaga, na grieving and mourning nĩ part ya healing ya andũ arĩa matigĩtwo. Ũguo mwana waku no kinya ũmũtarĩrie, ona no ũhoe mweke ũthiĩ thĩinĩ wa cukuru ĩyo warie nake ũmwĩre atĩrĩrĩ mami this and this has happened. Of course ni ũgĩcoachĩtwo ũkamenya ũrĩa ũkũmwarĩria nĩgetha ũmwĩre atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ no ũyũ rĩ nĩ ũrekĩkire cũcũ wanyu rĩ nĩ kũra happenire na mũndũ kamake tondũ nĩ tũrabangĩte maũndũ and everybody is working on it no wahinga cukuru rĩ I'll give you further details. Haya ũndũ ũngĩ wa mũico nĩgetha ũcoke nĩgetha tũkũrĩkia tũrarĩkia tũthiĩ kũraihu ũhoro wa mwana introduce to other friends. Nĩgũtuĩka nĩ mwana mũirĩtu nĩ ekwenda kũgĩa na boyfriend kana ngoro nĩ mwana wa kairĩtu rĩ wa kahĩĩ nĩ ekwenda kũgĩa na girlfriend kana nĩ ekwenda kũgĩa na tũirĩtu tũngĩ kana tũrata twake tũhĩĩ socially. How tondero nguria territoria mũtaarani rĩrĩa mwana wa mũhe rũtha acemanie na arata na mũciari ndamoi nona mũciari ndamoi nĩguo nĩ mathire gũthaka nĩ mathire gwĩka atĩa how ũkũmenyerera mwana waku atĩa ndũgũ icio angĩthondeka na arata angĩ na andũ arika rĩake especially away from school na menya thukuru nĩ controlled yana ũkũnja mũciari ũndũ wa mbere rĩ ambe akorwo nĩwe the first friend wa mwana wake. Okay. Ati mwana waku nĩ ũcerete nake nĩ ũikarĩte nake kinya akakwenda ati nĩ arakũdisclosera ta rĩu hĩndĩ arakwĩra ati ndathiĩ kuonana na arata fulani rĩ ararega gũkwĩra nĩ anĩkĩ ũkeyũria kĩũria tondũ abatiĩ gũkwĩra atĩrĩ mimi naenda kumit fulani na fulani na akorwo kwanja nĩ arĩ thimũ rĩ no akuonie kana kinya akwĩre atĩrĩrĩ na beno tondũ abatiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ kuona arata acio rĩ no nyende contact cia mũndũ ũmwe wa mũrata ũcio in case of anything. Thimũ yaku no ĩguthagwo kana ona mathaa nĩ mathiaga magathũka na nĩ batiĩ kũhũrĩra mũndũ ũyũ kũria wĩha. Ũguo nĩ wambĩte you are concerned nĩ ũbatiĩ kwamba ku create relationship friendship ya mwana. Ũndũ wa kerĩ nĩ wega kũmwĩra ũhoro wa the dangers cia gũtrust mũrata 100%. Ũkamwe precautions ukamwira drink yaku haria mũkũnyuĩra ũngĩkorwo nĩ ũgũkĩra ũcendũke don't trust anybody abonine kĩrĩa ũkũnyuaga kana korwo ndũkũnina rĩ woka tiga gũtinda ũgĩkĩnyua ũramũhe measures cia kũmũteithia atĩ life it takes responsibility mũndũ wothe mũtũrĩre waku we nĩwe wa mbere kũrora security yaku na mũciari ndabatiĩ kũrekereria mwana wake ataramenya destination nĩ ĩrĩkũ. Haya kiuria kĩngĩ yes ni ũhoro ũrĩa twĩkaga atĩrĩ tũrĩa ciari twĩna responsibility ya mĩario ĩrĩa tũraria mbere ya ciana citũ na ngoti ciana citũ tũrarĩria thimũ iria tuoyaga ũrĩa tũndira na andũ arĩa angĩ the other publics ona tarua ikorwo rĩngĩ nĩ mũndũ mũnene wĩra-inĩ ũkaigua agĩkũma andũ arĩa marutaga na marerungu rwake rwa wĩra kana akĩaria ũru wĩgiĩ igũrũ wa mũndũ nĩ ũru kũ recruit ciana cingĩre agĩkorwo Pastor Kinyanjui is my enemy I want my daughter my son also to be the enemy of that enemy. Yete ciana ni rari kuruto cio mutindo wa ciari ati kutu acio tutiaranagiria nao acio tutiaragia nao acio tutikaga atia ona ifuku ndũngĩhoya. Mũciari nĩ abatie kũmenyerera mwana na kũmenyerera mwana nĩ kuga atĩrĩrĩ mwana waku nĩ priority. Thũ ciaku ti thũ ciake no cituĩke thũ ciake. Todo aikorwo nĩ mwahĩtania na mũndũ ũcio nĩ rona no aha mwana waku these are things ũbatiĩ kũmitigate na njĩra ĩyo no ũbatiĩ gwĩka atĩrĩrĩ angĩkorwo mwana wakwa nĩ ndĩrakĩa mwana wakwa nũrĩ kũrĩ indo ciĩ thimũ-inĩ yakwa itabatiĩ gũsubscribe
tono korwo mwana wakwa nĩ oyaga thimũ yakwa onaga history ya indo iria ngwĩroragira cirĩ irĩkũ ngĩaria thimũ-inĩ rĩ niĩ nĩ menyaga nũ ũyũ wahũra ndibatiĩ gũkorwo gossip kana ngĩkuoro ngĩkararania thimũ-inĩ when my children are in the environment tondu I care about my children. Ona muthuri na mutumia magĩa na differences rĩ tutibatiĩ gũcokanĩria mbere ya ciana. Tubatiĩ gũkorwo hĩndĩ ciothe twĩ very sensitive atĩ mwana ũyũ ũrĩa araigua ũrĩa arona na ũrĩa tũreka nĩguo ũrashape ona kĩagatuĩka kĩ na bara citũ ti bara ciao. In the next 30 seconds ndĩrenda tũherere ũrĩa tũngĩmenyera ciana citũ twĩ mũciĩ take home. Take home. Ũndũ wa mbere mwana waku ararĩ na mwarimũ na ararĩ na pastor. Mwana waku niwe mwene we. Ũguo mwarimũ nĩ arutĩte wake, pastor nĩ arutĩte wake, make sure nĩ wamenya pastor amwĩrire atĩa na mwarimũ amwĩrire atĩa nĩgetha we ũmũthondeke tondũ nĩ waku. Ũndũ wa kerĩ rũciũ rwaku nĩ mwana ũyũ waku. Harĩrĩria ũrĩa ũgakorwo thĩinĩ wa watho wa mbeca ugaga atĩrĩrĩ save me today I'll save you tomorrow. Right. Ũguo rĩ thondeka mwana waku ũmũthĩ agagũthondeka rũciũ. Na ũndũ wa mũthia you are a steward. Ũraharĩrĩria mũtumia wa mũndũ na mũthuri wa mũndũ na mũruti wĩra wa thirikari na mũtongoria. Ũrenda agakorwo hana atĩa. He namba ya thimũ mathaa makwa nĩ mathira. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 743 631. Cokera rĩngĩ 0725 743 631. Na thĩinĩ wa social media ndĩ thĩinĩ wa Facebook Pastor Kinyanjui Joseph, ona thĩinĩ wa TikTok Pastor Kinyanjui Joseph, na thĩinĩ wa YouTube Pastor Kinyanjui Joseph. Na mũthĩ nĩ ngũthiĩ gũkũrũmĩrĩra nĩ ngũgũcaria na ngũrũmĩrĩra na nĩ ngeragia kũingĩria TikTok nĩ andũ aya mekuo no nĩ ngĩkoragwo ho ndikuga ndikoragwo kuo kĩrĩa itakoragwo nĩ gũkorwo ndĩ kĩrĩa gĩtwo active. Na thank you mũno nĩ ndagĩtĩkĩra gũka na wacoka gethe nĩ kũrĩa kĩno nĩ ngũmageithia. Asante sana tumana mũrĩcio Pastor Kinyanjui tũkoraga maũndũ megiĩ ũhoro wa kũmenyerera ciana citũ hĩndĩ ĩno ciĩ mũciĩ.